Arĩ ikinya rĩa gwĩthema mathukuru-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ kũgwa mũtego-inĩ wa kwenda gũcina mathukuru kana kũgwa matamu-inĩ ĩno ya kerĩ, atongoria mwena ũcio nĩ mambĩtie mũriongo mathukuru-inĩ mwena ũcio kũgĩa na ciikaro cia mwanya na arutwo. Matongoretio nĩ mũnini wa ngavana kaunti-inĩ ya Mombatha William Kingi na seneta wa kaunti ĩyo Mohamed Faki, atongoria acio nĩ mageneire mathukuru maingĩ mwena ũcio arĩa nĩ hamwe na ũrĩa wa Shimolatewa kũrĩa maugire nĩ maharĩrĩirie kũnanĩra njũng'wa na arutwo nĩguo kũrora mathĩna mao. Na tumesema kwamba tukija hapa pia tukipata fursa na wanafunzi tutaweza kuwapoza moto labda cheche zozote ambazo zingeweza kusababisha kuwe na maswala kama hayo ya uharibifu katika shule. Tuko na primary school za serikali 97. Tukiweza kuzifikia zote tutashukuru sana, tutakuwa tumefanya jambo la maana. Alafu pia kuna secondary school. Kaunti-inĩ ya Kiambu arutwo 11 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ngarariga nĩ makinyirio igoti-inĩ na mahĩtia ma kwenda kũgera ngero thukuru wao ũtukũ wa tarĩki 19 mweri-inĩ ũyũ. Ona kũrĩ o ũguo, mũcirithania Evelyn Olwande nĩamarekereirie na bodi ya ciringi 50,000 mbeca baribari kana matwarwo rũmande njera-inĩ ya atumia ya Lang'ata magĩeterera gũthikĩrĩrio gwa cira wao tarĩki 24 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga arutwo 15 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, ana ao magĩkinyio igoti-inĩ, othe makĩnyitĩkana na mahĩtia ma gũcina thukuru. Ũtukũ wa ira, thukuru wa airĩtu wa Kiine Girls ũkĩrara rungu rwa ũgitĩri mũritũ thutha wa kũhithũka kwĩna mũbango wa gũcina nyũmba ĩmwe ya toro ona thutha wa arunao a thukuru wa airĩtu wa Barbara gũcina hwaĩ wa ira. Hamwe na mathukuru marĩa mahingĩtwo kwa ihinda harĩ thikũ inyihĩire 10 nĩ Meru School ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Meru, Kamuriai School ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Busia, Mwea Boys ĩrĩa ĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, St Mary's Boys Karumandi, Jengas Boys, Kiine Girls, Barbara Girls na Kiburu Girls ciothe irĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ciĩko ici ciothe igĩthiĩ na mbere ona thengia ya mũkana kuma rũhonge rwa ũthuthuria gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na minista ya gĩthomo wa gũtacũkia makinya kũrĩ arĩa othe mekũnyitĩkana magĩcina mathukuru kana gũteithĩrĩria harĩ ũcini ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.